Thengio mwirori witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ngagucokeria ngatho ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ guku gwa Gikuyu TV na ni thiini wa tabarĩra ya gukenga na ni ngukoretwo ngikwira hau kabere ati ithaa rĩrĩ rĩa kinya rĩa keri ni ngukurehera mugeni thiini wa studio na riu ni arikitie gukinya nigetha tukorwo tukiananiria nake na muthenya wa umuthi ndakurehera ndungata ya Ngai na no muini na etagwo Pastor Aaron Prince no kawa na muigwa kana ringi wana muona kana hindira waigwa ritwa riu ni waririkana no kawa no kana agagutungatira handu na umuthi thiini wa studio nigetha akorwo agitamburukia nigetha ukimumenya makiria gukira uguo umui kana uguo wiciragia ni umui ni tondu kwiraga o mundu ni akoragwo na karugano na rugano rwaku ona rungiambia rwi ruru rurikagerie rwi rwega Ngai ni agocagwo ni tondu ona Gikuyu ni aigire ni kaba mwambiririo moru gukira kirikiriro kiuru koguo iko ciothe ukamenyaga ati we onawe wi karugano ukamenyaga ati Ngai ni akwendete na karugano gaku no kariagirira marigiririo-ini tondu kiambiria giaku no giko gikinini no mariko makoiga ati muthia-ini ni guthegea gathegea guririkania ati turugamirirwo ni Together as One micro investment akombithania mbeca megatu na tore gukoretwo ngikwira hau kabere ni ati makoragwo Nairobi town barabara-ini itagwo Mfangano na ni nyumba itagwo Information House gorofa ya gatatu room 307 na 308 na namba ya thimu yao ungienda kwaraniria nao imwe kwa imwe ni 0722882998 na riu itekora marigu ngorwo nginyita mugeni witu ugeni nigetha akorwo agikugeithia we mwiroreri wa Gikuyu TV na kwambiriria hau tukiigue rugano rwake mundu gwitwo Pastor Aaron. Asante sana. Kwero atia Ni kwega muno gutire na kauru ni ari ndio na kauru na ndai kana ni ndu waku kugena guku. Asante ni ani ni kenete nona ni gukora wi mwega na tugacokeria Ngai ngatho ni gutukinyeria kahinda ta gaka ona kuona mwaka ukirikirira ri Ngai munene ni thengio muno ni ndacokia ngatho na nyambe ngwire ni ndakena ni tondu wa kugena guku nwi nyumba etaceragwo ingi kwiragwo no ikorwo ina kiundu no ikorwo ina kiundu njira ya ciao ti njega no ngena kundu kuracerwo ni kundu kwega na ni ndakena ni gugicera kundu guku thengio muno na ni tondu ciragwo cia mburi ni hia rore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV umunyite ugeni thiini wa tabarĩra yo muthe ya gukenga tuthii na mbere mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia amaritwo makwa itagwo Pastor Aaron Prince ni nje kwina mundu ajidorera hau aingi ni manjui na ndacokeria Ngai ngatho ni gukorwo ndi kundu guku na igiuga Ngai amurathime no toguo mwiro ni my brother haha ati kaba ukorwo na kiambiriria gitari kiega ukira ukorwo na kirikiriro gitari kiega witikia ati Ngai ni arathimaga na Ngai ni ambararagia amen Ngai amurathime amen thengio muno na riu mutungatiri ni ngwenda twambiririe o haria kihumo nigetha tumenye Pastor Aaron hihi oimire ku kana aciarirwo ku kindu kia mbere ri njarirwo kundu gwitagwo Naikuru handu hetagwo Njoro na riu Njoro ri hena handu hangi hetagwo Piave riu Piave ri riu Njoro ni shopping center itu no riu gwitu muci ni handu hetagwo Piave ku ni kuo njiarirwo na ni kuo ndereirwo Piave hetwo Piave niki kana uria wakorire hagitwo kuringana na ni ndaiguaga story riu mundu ni gwikora agikora ikiheanwo ni mundu gwitwo Kenyatta wokire akira atumia kuu be happy amera be happy riu ni matike githungu makiuga be happy riu wigituika ni pia ona riu tukigia na ritwa riu gitwo pia Piave uko ni gutwagia na ritwa ria gundu muriku ito ni ritwa bane muno na mundu na alikuwa atiriri hii ritwa riu riaimire ku na tajira atiriri hihi Pastor Aaron uguciarirwo ku Piave ugucokorererwo ku no kurire ku no thomere ku ndeciarirwo ku ngarererwo ku tondu ndirikanaga ona andu aku no maheane witness tondu njui TV no nikinyaga ku ndaturaga ndahagira atumia ku mai na mugogoteni ngamatahira biu na ngoro theru ona ingi ni moi ngarererwo ku ngarimarira ku ona kuhonokera ndahonokeire oroko guthomera thomeire oroko kila kindu kire kundu kuriku kundu ku tutanakinya haha gutaha mai ri tondu no nginya atwire watahaga mai atia ri na twire atiriri kiheo giki kia wini giatuma ukorwo wi studio ino ya Gikuyu TV muthenya wa muthiri hihi ni kiambiririe wi munini kana kiheo kia wini kirokire wi mundu mugima
Okay, kindu kiria gatumire ni gatuika muini ri ni my mom. She was a very good singer. That she was tondu ndari ho tha ici. Ari muini mwega muno. Na every time ni ndakorogo ndi ni college ndingi muigua agikatu maundu make ri. Ngwa no rwimbo reka atia. Araina. Araringithia. Twacoka twathi handu keca ri. Akanjita akamwira akanjira ndi muhurire ndarama. Riu ngahura ndarama nake ni gwika atia. Ni kuina araina. Na hindi yo ndiramuhurire ndarama umenya ndiri muhonoku. No kiundu kira kiri thiini wao. Kiri thiini wakwa. Riu ngiuka uguo ngidesire weini. Riu ni hakinyire handu ni ndirikana hindi muthee andengaririe na banga muno. Niki arakuria hi. Ithiete mbembe-ini. Ngaraciumu mbembe ni andu. Riu ngamera ndenda twike atia tuine. Riu ni ngaina ngi. Akiona togurukire. Akiona kaneno ni mitambo ni tararekia. Ni ngakiina ngikomagia mbembe. Reke muthee amenye ni ngomirie ki. Riu ne kumerithio mahenya no ndacokeria Ngai ngatho tondu even today he is proud of who I am. Thaici ni anjiraga na ni mabembe iria ciakwa wakomirie itiari cia buri hena kindu kiari thiini waku uguo muthee waku eho baba eho my mom no otariki no atariho no nionaga ona tondu akuhuraga ni undu wa kiheo giaku nionaga kiheo kiu ni gigutwarite hanene nionaga kiheo gikiri kiari thiini wake na ni giokire gigithegea na gituika mundu na hau na makiuria kingi nigetha ukorwo ngikuria atiriri korwo niwe urio thata ici wi guku Waiko TV muciari urakwirorera muciari wothe urona kana gake ge kanini kena kiheo muciari ucio abatie gwika atia kindu kira nie njui ri no thomithie mwana tondu ni ringi muno mena madigiri ona ngimeroreire kwina mundu wina digiri na ni agire wira no hena kiheo kiari thiini wake muciari apuzire hena kindu ni ngikwira riu ni ndina kana kanini na ndira notice ire kairi tukagwa kwa nikendete muno kuina ku kindu kia mbere ingiamba ku invest na mwana ucio ri ni kiheo kiriku kiheo kia wini tondu tokorwo ni kio gikamuteithia ni ndi muthomu ni ndite nginya university but there is one thing I know. University yori ni hakwa personally ri no githungu ya ndeithirie kwaria na no githweri ya ndeithirie kwaria no githomo kiria ndathomire ri gitia ndeithirie makiria no kiheo kiria Ngai ekirire thiini wakwa ri nikio kindeithe nikio giguteithite nikio kindeithite nginya haria nginyite guko ni kuga muciari ni arere kana ni akurie kiheo kia mwana ndi encourage mwana ucio mwana na kiheo kia wini kana mwana taru no ukorekana ukanyita microphone akanyita kindu ta cubogu akanja kuga hallelujah encourage mwana ucio mutware njira-ini cia Ngai na mone mwana ucio ri ni agoka akure na kiheo kiria githiini wake ri ni gigashoot na ni gaguteithia nginya we ngekuria kiuria kingi hihi hindi wi munini ri gukorwo wina kiheo kia wini ri na gukorwo ati ni wamenyire ni wakuranire ati wina kiheo kia wini wi munini ri no tuge ati wika kamwana kanini no uge ati he undu gia guteithirie we na ni uririkanaga kana hari undu kiheo kiu gia gwikire wi munini kana gukuranwo ati wina kiheo kia wini wi munini kindu kia mbere ri ni ndirikanaga hena muthenya ndathire handu conference ine na gwikorwo kanithera ndathiite ri hena mwana kira wainithagia kure ekite uhiki Saturday iyo koguo ru ndathire kanitha-ini Sunday pastor akiuria atiriri no ngihota gututongoreria nyimbo ciganona tondu watongoragia ni arekire uhiki koguo ndariku athire honeymoon koguo muthiri gutire mundu ungitongoria andu makiambia kurorana hindi yo ririkane twari na thina gwitu my brother indo ndirikanaga ndekirite ka jeans gataruku na slippers na t-shirt eho yari ya kara ya blue na yari ndaruku na guku thutha no I encouraged myself ngiuga no korwo itari smart no kiheo kiria githiini wakwa ri to githondekere njira tondu menya mandiko maugite atiriri kiheo giaku ri no gitume wikaranie nginya na muthamaki nima na kiheo nikio gituragira mundu njira we ti wo turagira kiheo njira kiheo nikio gituragira njira nie ngiroga ngira microphone ringithia nyimbo no okay ndirakimenya citithagio wega no ngika atia ngiciringithia na ndake njuria atiriri ukiumira uguo ri andu matirara makoria mwana kiu watarukirwo na mugongo ri na jeans ndaruku no hari undu wa gwika ni kiuria tananyita kana ni atia heno ndo ndirikanaga taru ndirikanaga ndarikia
ndabata no ero matikire na ndui warike ukanyanga kigongona-ini na ni kwagire mundu ungi matire na authority ya kuruta ni ndatongoririe rwimbo na rugicika oria rwacikire ndiu tondu Ngai agitikira reke ngwire my brother Ngai angiuga niguo gutire mundu ngiuga aca nima no ndacomoka mathabahu-ini ugu na slippers na jeans ndarugure ndana mutumia mwanjetira kenjira atiriri no kwirire ukinyange mathabahu-ini na slippers ndirikanaga ndaihurirwo ni roho wa courage ngimwira atiriri Ngai akinjita ri ndakuritie kiuria no na ngithi kuina hau ri tiwe undwarire ni Ngai wikire atia undwarire koguo katiriri tigana na nie tondu ngutungataga ki Ngai wakwa tondu reke ngwire makumbi Ngai akenda gukurathima ndoragia mundu kiuria na ndageragira kwa neighbor angiuga niguo ndiauga niguo koguo ni kiheo kiu ri ikinikirietera njira ndirikanaga ndarikia kuina pastor ucio anjiririe atiriri from today join the praise and worship ogotwika umwe wao and that is how kiheo ikindakiri atia ndagikuririe ambiye gwikuria nginya hau ndi nginya thaa ici koguo koguo undu wothe wikikaga na gitumi mwanake uyu ri ekite uhiki Ngai atumire mwanake uyu eke uhiki nigetha na athie honeymoon akorwo atari kuo Sunday na kwage mundu ungi nigetha we uingire praise and worship Ngai athondeke njira andu makinyaga no nginya mehere maguthi ukure wone utheri ona Uzia kueta uguo Isaia akionire Ngai no guo nire Ngai atangiakuire ande ndengionire mwathani koguo undu wikikaga hena gitumi undu wikikaga na gitumi na gutiri undu wothe ona uyu uranjindorera reke ngwire gutiri undu wikikaga thiini wa muturire any challenge ukagerera thiini wa muturire hena kindu kimwe wagirwo ni umenye hena maundu twegeragira my brother Ngai akienda guthondeka a godly character thiini waku one kana no wicirie take wanyita one kana no unyihe ni ona Ngai anyambararia hindi yo ri ndietugiririe ni kunyenyekea ona mwanake uria acoka ri okire ngimwira atiriri riu kwenda ufundithie haria no understand ukikona mundu wi mbere yaku ndukamuhure nyitana nake agufundithie nigetha nayo ukinyukie ikinya thank you muno pastor goko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na muthenya wa mothe thiini wa studio citu cia Gikuyu TV tugeneirwo ni Pastor Aaron Prince na no akigua rugano rwake hara rwambiriria na no arakigua ona uri araria ni uraigua ni ndungata ni araria ciugo cia goro na ciugo cia hinya na ni njui tukiuga turikiririe tabarira ya muthenya wa muthi we ni ugukorwo wigirire na kirigiriro na wigire na mwihoko no menye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie njitagwo Makobe Pilot tukwamba guikiria o hanini tu twirorera rwimbo rwake rumwe na ni tugucokeria thutha wa kahinda gatari coho ndugagithie haraya ni tondu rugano rwake no ruraihu. Cool.
twacokire Zayuni tũnyitĩtwo mĩgwate twarutaga wĩra mũritũ rĩrĩa wokire ũkiuga tũrekererio tũkĩgĩa na rwĩmbo rwerũ na tũgĩkũinĩra mothe marĩa mathaka-inĩ maku ciĩko ciaku nĩ cia kũgegania wĩtagwo Jehova njire Ngai mũheani ona kaba gũtũũra gwaku nĩ kũrĩ umithio akiuga kuma ũnyinyi-inĩ wake nginya rĩrĩa akorire ndarĩ ona mũndũ mũthingu atiganĩirio kana ciana kũhoya irio Ngai ndagũthaitha twarana na niĩ God bless you so much. Thank you mwirore witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tugacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga na ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Aaron Prince na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na no akĩigua rũgano rwake aimĩte kũrĩ mwena wa Njoro na no akĩigua kaũndũ karĩa gakenia andũ mũno nĩ atĩ we nĩ athiaga akainĩra mbembe na agatua atĩ mbembe nĩ andũ na wĩna kĩheo kana wĩna taranda thĩinĩ waku no nginya ũmĩonjorithie nĩgetha mũthenya ũmwe ĩgatuĩka ya
gucaina kana igatuika ya kuonekana na muthenya umwe tondu muthenya wake nira kumuhe kanya gaka nigetha athie na mbere na rugano rwake nigetha tuigue uria Ngai atwaranite nake ikinya kwa ikinya o nginya hau akinyite mundu gwitu mutungatiri yes o haria tugutigeire niho ndira tucoke nigetha tumenye ati thutha wa hihi gugithoma mathomo maku ri na guthie na mbere ukiinaga kuria kanitha-ini na gutuka ndunatwara ni kanitha uriku ni tungienda kumenya muno kanitha ndari na ikuru wetagwo Solid Rock Ministries. Solid Rock Ministries yari under Bishop Charles Irongo. Noru area ndari yari ya Njoroge branch ya my spiritual dad etagwo Pastor James Mwando. So kogu nikuo ndambiriirie, that is where I started. Kogu nikuo ndambiriirie ministry, kogu nikuo ndambiriirie kuina. Na riu ino ndirebundithia riu kuina ndi class 8 noka ndarikia 8 form 1 form 2 form 3 form 4 oguo riu twaikarite riu kuu uguo eni na warikia form 4 hihi ni uguikara kuna ikuru kana ni gucoka uthame ndarikia form 4 ri ndirikanaga hena mundu wanyandikire wira wa kwendia macuka nona hena macuka mu magoga nda koguo waigagirira macuka macio mugongo ugathie ukiororagia ukdathiaga Nyeri Nyahururu kundu kuu guothe na ndirikanaga muthenya umwe ri hena hindi ndakombithirie mwiritu wari ho ngimukombithia macuka ngimukombithia macuka mari ma 15,000 riu ndamukombithia macuka mari ari mwiritu ure nake agikorwo tondu ni ona kamwana gathaka ri agikorwo ni arakwenda koguo akiamura riu ndekundiha mbeca ekwenda kamwa koguo riu aretha njira ya riri mbeca ciura cikura nigetha twendane nake no cio ndungikiwita wendo no witire kiundu kingi riu riria ndaregire ri riu ni kuhea ndiraheana karugano gakwa ndenda gukuonia riu uria gwathire nginya ngikinyirwo ni ngoka Nairobi riu mwiritu uria ri uria ekire ri ndamurega ri no anyita muthenya umwe tugicamania akirega kundiha mbeca ciakwa akiamura kuhurithia mikora koguo ni ndahurithirio mikora ngitigwo handu barabara-ini ta mundu uya kwigukua ona ndingikwira no wandogotire na ndingikwira no wandwarire thibitari but all I know is ndaikarie thibitari-ini kahinda kanene muno wanyita kahinda kanene niguo ndahurithio na ndaikara thibitari koguo ru ndacoka ndarikia riu riu ndarikia kuma thibitari ri ndainuka ri mundu gutuma kumbi ngiigwa muturire wakwa ta itangihota gutura ringi tondu kindu kia mbere ri ndari muhure muno tondu no ngirora haha mutwe no wone hena arama guku ari kuria riu ndahuragwo wanyita no wahuritwo muno ndari muhure koguo ri mutwe no andiaga muno tondu haha ndari mutume mutu ukandia muno koguo riu nie muthenya umwe ndirikanaga na this is a testimony ndathire ngigwo muturire wakwa ndeka atia ni ndanoga ni gutura ndathire ngiringia ndawa ndawa ino ya mbia ngiuga atiriri aikorwo Ngai no areka kundeithia ndi muoyo ri rumenye ni guka njukite no ndiamenyaga ati unginyua ndawa okue ko Ngai ndungiranga ungithie gukira uria ungi no heno ndumwe ndirikanaga ndaiguire thauti tondu ndirikanaga ndakite kanyumba gakwa thutha wa nyumba ya babari ngaka kanyumba na hau thutha koguo ona ndaugite riu ndanyua ndawa ino ri gutire mundu ukume gukora nyine njekire atia ni ukuire ni thire no ndirikanaga kindu kimwe ndingikwira kiria kia guthire ngirathio ikigwa thi na giatuka ndaiguire thauti yarie kiuga atiriri ndire ndirarikia nawe na ndungiuraga ngirigwo no cio waria ndauma njari ndikuona mundu uraria no rurita ndokire kumenya atiriri rimwe ungikorwo ukienda tari ngikwiruta muoyo na Ngai ina bata nawe ndonyita Ngai no nginya atume muraika wake oke agukure handu-ini hariku hau ingenda kwira murori atiriri kwina murutani njukinyite mwisho hau ni ndakinyite ukona muturire ni warituha ukona kaba kwiruta muoyo wenda gukwira atiriri kwiruta muoyo ti solution Ngai ndari ararikia nawe Ngai ena maundu maingi muno arenda gwika nawe we no utari uramenya ni wega muno gwita uko umenye ndio na rimwe ona wita ukitwo ngoma ni ukara gutire my brother gutire mundu we kuhunjiria mundu ta ngoma umenya mandiko moigaga wega ona ngoma oe mandiko gutukira ithue
aigonyera thiku challenge Jesu aumite kirima-ini kuhoya akamwira okoro wi mwana wa Ngai garura ihiga riri rituike mugate nio Jesu ni muho ni muhotu he undu kienda kwira muroreri ona ungigerera maundu mariku ndukanetikire kuoya option iyo ngoma endaga gukuhe iria ni ya kwiyuraga na kwiruta muoyo ko ni nderutire muoyo ri thaici ngiriku thaici ngiriku thaici ni rongenjira nguo itangikienda ingigwa ndirakua ingithie mahenya matahana ndingitikira gukua na riu wahonokio gikuini wacoka riu Nairobi wacoka woka atia ndekire uguo hena ndungata imwe na ni twaikarire nayo miaka 5 yudukiheo gikia wini ri hena mundu gwitwo Bishop Mwai wa Jesus Winner Ministry nio kiria kingora ngeina handu na agioka gikatia agikoya akinjoya that is how I came to Nairobi ulio na Ikuru akora na Ikuru ajira atiriri kiheo giki wina kiuri ni kiheo gia bata muno ya bata muno wanyita na koguo ri ukagutware Nairobi uthio konjorithie kiheo giriku koguo oguo ni niguo ndakinyangire Nairobi na riu woka Nairobi ekukurehe kuhi ni kanitha-ini kana ni na ndokire kanitha-ini tuikara nake kuma 2010 that is 2010 2011 2012 gina around kedo 2016 around 2016 like itho 2017 na no hale Roysambu no ha Roysambu riu ne koina ni ndatokora ikigoco toinaga andu magakoma thi ni uria hinya wa Ngai ucukire ndonyita riu niguo ndokire ngiona atiriri eke ikarari riu mwaka wa 2016 niguo ndadecidirie atiriri nduraga nyinaga nyimbo ciene ndurekiona ni nyinero gwakwa niguo ndaine rwimbo rwitagwo mawiko ora ni ruthakagwo guku muno na andu aingi muno ni marui rwitagwo mawiko na ona ngina rwimbo rwa mawiko ri eno ndungwenda understand rwimbo ruru ndiinaga to ndari murathime anyita mandiko mega tucokagerie Ngai ngatho hindi ciothe Ngai akihe rwimbo rwitagwo mawiko ndirikanaga ona ndathie studio ri ndarekondeirwo ni Sela Records gicuke uyu koragwo ha Roasters wona girekodi nyimbo ndabangite guthi kuina ri ndathi kucina ri ngaigua gaticio gera gicuke aca ndikuina rwimbo ru ngimwira taina rwimbo rurathi atiriri riu ngimwira mawiko maku ne makugegania akejia na rwimbo ru no ruingire riu ni ndainire rwimbo itandikite na rwimbo itakomposite ndaru composeire studio house studio thini na gituka ni ruwa record na ni ru da record no tata ba ujiri atiriri tutanoka ni tugucoka hau ha ku record no tutanoka ku record ta njira atiriri kule kwa ndungata no gutu Reverend Mwai ri niki waima kuo kana waima kuo athie kuna niki giatuma ume kuo na ni undu riku ucio ungi wona nigetha utuike ningi ni waima kuo kindu kira kiho ni atiriri he andu mundu akinyaga kete ni kuhitania kana anything tondu kwa ndu ni itendete ni kuhitania na ndungata cia Ngai tondu ni wega ku respect maguta maria me iguru riamo ria mundu ni ngindo muthi uyu ri thi tuhitania na Bishop Mwai ni murata wakwa we talk and we are friends no he andu mundu akinyaga you have your own vision ukona atiriri I need to work on my vision tondu riria ratumika rungu rwa mundu ri kana riria urawaki na mundu ri ukoragwo ugiserve vision ya mundu riku ucio no ni hakinyaga handu you decide I want to work on my vision wanyita taru kuma 2016 ri for the last 1 year I have been working on how I want to start my own ministry you understand and this January day I'm launching my ministry because I now feel I'm a father, I need to raise my own people. You understand? But it is not because neto haitani na modo. But it is because you need to serve your own vision. Koguo no ikomo doge mistake ko gatereri. Tarege ni undu wekire, kana tarege ni kuiga to igatiro, kana tarege ni kiyekire. Acha, what I did is ona to ikari na ke ngimwira atereri. I need to serve my vision. Koguo nyereke njike atia? Uroke. Yeah. Na tareke gorie na kuma hindi yo ni tuge ni mwaka ucio uraiga mwaka mugima. Hiyo ukoretwo gikate. I've been working on my ministry. Nidutaga mawira makwa. Like I have a car hire. Nede na kabuni ya car hire. So I do
giving out cars. You understand? So I've been working on my own things. And you know now, as a family man, you need to concentrate on your family, or concentrate on mawira maku, and that is how the year has ended. Na ndiye daga guthi kanitha, na ndiye daga gutungatira Ngai. Most of the people know me. I have served people. Na ni ndugateire Ngai. And if there is anything I respect, bana makombe, ni gutungatira Ngai. And I respect the God for ya wajetire. Eni. Na tareke jori atiriri. Hii waitwira no mwaka wa 2016 noguo rubo rwokire mawiko noguo kurekodi na no nyende unjire atiriri. Ni kuri hihi nyimbo watungite na hau kabere hindi yo wageraga maundu mau mothe ona ugigoka kuhurwo ni kuhurithio mikora ukiururia macuka ni kuri nyimbo watungite hihi hindi yo ukandika handu ya ni kuri nyimbo ndatungite na ndirikanaga ndandikite nyimbo 72 na ngino muthi uyu ri nyimbo icio ituraga mabuku-ini ira maanisha atiriri I still have a long way to go. Todo igigwa nyambia kuruta album icio ri ungedivide 72 by tuge nyimbo inyanya ri nukuna ni album cigana ona na nyimbo ici ciothe ri ona itinetwo twanyita ugu era nyimbo ndandikite no nginya umuthi uyu ri ndi ndacina hindi ndathire studio ri ndathi yakwa ni ri ndatungite mbere biu no ha Ngai akadecide atiriri aca ndu ndukuina ici ukoina ruria nie ngwika atia ruria ngukunenge na hindi no ndiraina rwimbo ruru rwa taru the first song in the album ni jene ruguthakwo ruru rwitagwo nyiterera ndukandekie hero mwanyandikagirwo message ngero ni mundu tahingurira Gikuyu TV wone rwimbo rwa nyiterera ndukandekie ni ruo rureka atia ni ruo rurathakwo rwimbo ruru rwa nyiterera ndukandekie ri he kindu kimwe njui he kahua getagwo ka Rose kare kahua ka Rose ni gathaka muno na hena kindu kimwe kahua ka Rose gekaga gatuagwo tumiigwa-ini turarakaga muno na gatuagwo tumiigwa-ini kamwiro aria moe kahua ka Rose kamwiro gakinyire no nginya utheca thecwo wanyita riu hindi yo ndainaga nyimbo icio ri ni ndageragira there was in a point etago transition thini wa ministry todo hena decisions wekaga for example rira wa decide atiriri ndrenda gutigana na ngania nigetha serve my vision kwi andu matandastandaga na kwi andu makurumagia bara muno kwi andu mabagia kuga atiriri muri tarenge ni kindu arekire kana ni ati arekire nikio wona ehera handu hariku so ngiru wa bara nene muno no hena ciugo ciokire thini wakwa ngigwa ciugo cikirumuka thini wakwa atiriri nyitirira ndukandekie nderaga Ngai atiriri andu aya angi othe ri ni makundekia no ndaguthaitha unyitirire tu ndugetikire kundekia thank you muno mwiroreri gukore gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira nao ni agukenga tuthiete na mbere wega Pastor Aaron Prince niwe twinake muthenya wa muthi ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na no muhunjia na tukamba guikiria o hanini tu tuona rwimbo rungi rwake no ni tugucokereria ikerekaini ria gatatu ndugagithie haraya ni amu muthenya wa muthi ni njui no ukurathimwo na ni ukugia na ndakirigirira na mwihoko no menya onawe rucio rwaku ni ruga kuri umuthi njitagwo Makombe Pilot ndugathie haraya ni tugucokereria Ilianguka chini ilipokaribiwa na sanduku la agano. Miungu ya Dagoni ilianguka chini, haingestahimili uwepo wako. Ulimwambia Musa, wewe ni Mungu peke yake, hakuna wa kukutisha, wewe ndiye Bwana.
maisha yangu ninakuabudu, na kila kitu changu utanishikilia, mimi nisianguke, maana wewe ni Yahweh. Kwa maisha yangu utaninua juu ya maadui, unishike mkono, twende pamoja nawe. Hatima yangu iko mikononi mwako, wewe unanijua na kunielewa vyema. Wewe uliniona kabla sijaumbika na ukaniita niwe mtumishi wako. Wacha nikuinue katika kila hali, Jehova Jire, mtwalizi wangu. Najua kwamba ni kazi ya mwanadamu, oh, sina ila ni wewe pekee, maana sina mwingine wa kuabudu. Thengio mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Nitwacokereria twikirekaini ria gatatu thiini wa ithaa riri ria keri ria tabarira ya gukenga kenga, na mugeni witu wa muthenya wa umuthi etagwo Pastor Aaron Prince, na no akeigua rugano rwake ruria athi na mbere agituheage guku thiini wa studio cia Gikuyu TV. Na turorete kuinikiriria no tutaninikiriria ni ndirenda acoke ate he kiuria ndirenda kumuria ni tondu ndungata cia Ngai ni igeragira maundu maingi, na tondu eguku ndenda njokio kamwe gaka kuri we nigetha athii na mbere o gukuhe kiugo gia gukumiriria we mwiroreri wa Gikuyu TV. Pastor, Yes. Tanjira atiriri muturire-ini waku. Yes. Ni twaigua karugano kau ahurithitio mikora ni tondu mundu ni akwenda na we ni wamurega na ni thiri waku atarenda gukuriha, na nie ngitaukwo ri muti mundu ngigutumira mikora ati uhurwo hone. Mundu ucio akuhurithagia ukue uthire, no Ngai agikuhonokia gikuo, na he gikuo gia keri ningi akuhonokia giki ukugeragia kunyua dawa ya mbea. Na tugia atiriri Ngai riu agutharite gikuo-ini maita meri niguo ni kuonania Ngai ni ari na mubango mwega iguru ria muturire waku, tondu gikuo giki watemagwo na mabanga ri ndwatemagwo hone, no Ngai ni akuhonia. Koguo ucio ni wira wa mbere. Haha naho dawa waringia na ngirathi-ini na ni acoka yagwa kiundu utanamenya ni atia na ngirathi yaku na dawa yaitika. Hau naho no tugire mau ni mawiko ma Ngai. Tatwire atiriri muturire-ini waku ri hihi ni undu uriku ungi wacemania naguo ugakorituhera muno? Kindu kiria kiana ndituhira muno ri ni back in 2012. Wanyita? Back in 2012 ni gwekire uguo twokerire o ta kawaida uria mundu okiraga na ndirikanaga ndekete uhiki mwaka wa 2012 ndekire uhiki mwaka wa 2012 tariki 17 mweri wa 3 ndirikanaga wega muno riu the same year ri ndirikanaga
in between mweri wa 3 ri na mweri wa 10 ri ndiahotete guthi gwitu mucii gicagi guthi kuona na my mom koguo iramaanisha atiriri muthenya wa mwisho ndamuonire ri ndamuonire hindi yohiki no ni twaragia na thimo riu anjira hena kindu arenda ri to gwituma ki no gutuma mbeca no ona Monday mweri ndikanaga kwari tariki 14 ri rucini rungihurirwo thimo ni my dad akinjira mamu wanyu okirire atiga thimo haha neka atia nathie ngimuria athie ku Onyita akinjira tutiui riu okirita kera brother yakwa atiriri ndi brother tuhanine muno yitagwo Waweru okirira kimwira atiriri ukire ukame wakama ng'ombe ri ucoke wiki atia wendie iria riria riendagio ucoke uthie cukuru riu ria kwathire na mbere ri kore kenda gukwira ni atiriri that was the last day I saw my mom muoyo I disappeared on a Monday on a Tuesday Kenya Wednesday Thursday Friday wakinya Friday rucini ri ngira mutumia wakwa no ria woyaga mbica iriu mbica yakwa ya uhiki no ria muciari yoka gugu present mbere ya pastor nigetha mweke ki wiki ndagaria kunyita mbica yo kuhoya ri ngaiguaga gutiri na breakthrough no ndakinyira handu ngira ngai atiriri ndaguthaitha tu undu umwe agikoma mie muoyo ri reke tumuone no korwo ni muku ri kaba tumuone tumuthike ukira riri ciana citu iria nini ri iture cijuragia atiriri mami athire ku so experience ro nderi njega muno na nika undu yani nika undu kari karito tondu what I'll tell you is twathie dinyi na ikuru muthenya ucio ndoire ngari I drove to Nakuru na ni ndirikanaga ngithi ngikora andu agicagi tondu ndu nimendete mami muno ni mathire makimwetha makimwaga no ngimahe idea ngimera atiriri rekeni ndimwire hena undu mutareka thie ni mugethe mami roi-ini no ko tari ngi ni aciririe gwika atia kwiruta muoyo I didn't know what I was saying but unfortunately mathire I remember magikora my mom arerete mai-ini tutimenya kana wikikirio roi tutimenya kana ni kwiikia reke ngwire makumbi I stood there roi-ini ru nduri na thauti nduri ndongiuga this is your mother ni akua we ndungata ya ngai andu moe weri uhoyaga ngai wa ma ungicoka umere atia agikoma mwanyu no akue igikuke hana uguo it was a challenge to me ndu hau drona mami tu ni woria na ni ndugamite haha ndirikanaga ndungate mwe yahurire thimu ikinjira atiriri pastor reke ngwire riria Haroni mundu gwitu kuhani Haroni ciana ciake ciakuire thiini wa mandiko ri erirwo ni ngai ndakarire na ndagaite maithori tondu angikorwo ndungata ni kurira ri aya angi nao ri magwika atia atiriri atiriri you need to encourage yourself and you need to rise up na witomenya atiriri ona mamu wanyu akorwo atari hori ngai ri no ari ukaga kumurora tondu my mom are that person ni ona ingiakorirwo ndina thina she was the first person I used to call no ririkana ngikwira atiriri niwe watumire ngahonoka she was my role model undu ucio ukindituhira muno tondu ndirikanaga ni ona ithandu kuria mami ndona nire ikuruka gaburi-ini ria kinya thi ndaikia tiri ndiendire guikara hau I felt a lot of pain no reke ngwire after that ngai ukiria kijereria kinjira atiriri pastor reke ngwire kulose mamu wanyu ri is not the end of life na riu tondu wa iko kiki umenye ruke ngwire kindu kimwe wi gute mamu wanyu na njira iyo kindu kia mbere ni njira imwe ya giconoko tondu kawaida ona we ni uwi mundu ekwiyuraga kana mundu egucommit suicide it becomes very painful no one understand na andu aingi mamba andu aria matara understand ati maundu maya no mekikeri undu ucio ri ni ukaga ukareheru ruingi muno thiini waku tondu andu ni matigagwo magika atia makiaria no ngiuka ngikorwo encourage thiini wakwa atiriri ona andu maria ri what people say kana uria maugaga ri is not the end of you ngai ni akoragwo na report njega ingi nene makiria ukira uria andu maroiga tondu kengwira makumbi andu maragia kiria moi no uria makuonaga no kiria wi aragiria we niko ikoragwo gia bata ukira uria o maragia ini yeah hey thank you
Leo reke tucoke muno uyu ungi ningi wa wini utwire ni gutwirite horo wa album ino yaku ya mawiko na watwira horo wa rwimbo rwa mawiko na watwira rwimbo rwitwo nyitira ndukandekie hihi album ino yo yaku ri ina rwimbo rungi ta ruriku kana nyimbo icio ingĩ tuhutirie nyimbo ingĩ hena rwimbo rwinĩte atĩrĩrĩ rũthiaga ndingĩmaka ndingĩrĩra tondũ nĩ ũhete rũtha rwa gwĩtanio nawe rũthiaga atĩrĩrĩ ndingĩmaka ndingĩrĩra ona ndingĩgĩa kĩeha tondũ nĩ ũhete rũtha rwa gwĩtanio nawe ndingĩmaka na ndingĩrĩra nĩ kũmenya ũndũ ũmwe Ngai nĩ ahete rũtha rwa gwĩtanio nake no wĩtanio na andũ a thĩ no ũconoke no ndũngĩtanio na Ngai ũconoke. Thank you. Na maundu maria mundu aragerera ri ni kaingi ni ukoraga ati ni undu wa maundu maria wanahitukira ni wekora ati he rwimbo rwoka na warutunga na waruina ni undu wa maundu wanahitukira hihi ni kuri rwimbo rumwe wanaina wageria kuririkana maundu maria wanahitukira rwimbo rukejoke kwi rwimbo rwa mawiko rwimbo rwa mawiko ri ni mbica njega muno ya kuonania mawiko maria Ngai anjekeire urwakinya handu ukarora riu no athikiriria ga story kau gothe ni kia korwo na reason ya ku give up tondu kwina bara ungirwa ukinya handu uge aca ni ndoya moko na iguru uguo tondu riu bara ni ituhire no warora maundu maria Ngai agwikiire all through ukona maya ni mawiko ma Ngai. Yes. Aya tuhutirie rwimbo rwa kana hanini kana utwire ruthiaga kana uria rugite tondu turorete kuinukiriria mathaa maitu tene uguo hena rwimbo ruinagwo salama ruthiaga atiriri salama lohoni ni salama lohoni mwangu salama lohoni ni salama lohoni mwangu. Ati ni wega ona ndagerera maritu it is well with my soul ona maritu hirwo ugaga no wega ini yes. Na thauti yake gakorwo njega muno na mwinire waku gakorwo wa kirathimo muno no gakenia andu aingi muno na gakigoca Ngai muno tondu wa undu ucio tugithii gutiriha ta twire atiriri ni kuri andu aingi makorwo makirorera show ino ona kuri andu aingi maratwirorera muthenya wa umuthi na andu aingi ni makinyite handu ni tondu wa kuona gathina kamwe kanini magakua ngoro muno ringi ona ringi ni gutigwo ni muciari ona kana hihi kwaga githomo ona kana tumaundu tutiganite ni andu ni macemanagia na maundu maingi magakua ngoro na makona ta makinya mwisho wao andu ta acio ri we maundu mau ugereire ri ni ndaigua ni ugereire kwina mahinda maita matatu makurituheire muno muturire-ini waku mahinda maritu na no ko kwina mangi utanagweta we koguo wi haha ri wikioneria kiega muno gi ati Ngai ni arathimanaga na no nyende gukorwo ukirora kamera yaku ukorwo mundu wi hare mucii uratwirorera umwire kiugo kiria kingimuhe kirigiriro reke ngwire we mwiroreri hena kindu kimwe ni ngoragwo njui gutire kindu kiambagia iguru guku thi no tigo irima ria kioro peke yake na ungikona ukienda kwambia iguru muno menya no uri haruruka na haha thiri ni wakoragwo defining moment no nginya wambe uthimwo nigetha woneke kana kiria Ngai arenda gukuheri kana ni ukahota gukinyitirira wega koguo uringita gukwira we muroi-ini atiriri Ngai ndangeriganirwo niwe as long as ni ukumweterera na ni ukumwirigirira kugerera maundu macio mothe ri gutigiritie ngome wega gutigiragia ndwarithie ngari gutigiragia njikire wega tondu Ngai niwe wambaranagia na Ngai niwe urathimaga uringita gukwira ni atiriri hau uriri gatagati wa maundu macio ragerera ri umenye ati ni kuri Ngai gatagati wa maundu macio mothe no ndungikwira ndukanathikiriria andu tondu andu aingi ri mendaga kuraga na kunina kio kire githiini waku ri ni mendaga gukuonia atiriri we ndungitobora na ndungithie kunene ini
Thank you muno muthenya wa mothe twina Pastor Aaron Prince na no akigore ndungata ya Ngai aratuhe ciugo cia goro ni agereire maundu maingi muno no ni atiriri muthenya wa mothe haria ambiriirie tihwari na ni aragatha Ngai ni tondu ni acenjeirio muturire na ni araiga ni kuri Ngai urathimanaga na nokio ainite rwimbo rugwitwo mawiko akaiga mawiko ma Ngai ni makugegania na matihana ma mundu wa thi onawe no ko wanagerera kaundu karitu muno na twaguo atwira ciugo cia gutumiriria ni ati gutie kindu kiambagia na iguru kiega na wambeia na iguru umenye no uri haruruka ni kaba wambiririe thi na ni kaba mwanjio moru otora gukwirite gukira kirikiriro kiuru koguo hingo ciothe ukamenyaga ati o mundu ni ari haria ambagiriria ni tondu ona nyumba ndaihu muno yambagiria na muthingi tukomba guikiria hanini no tugicokereria ni tuguka ikerekaini ria mwisho tugioka gutiriha koguo ndugathie haraya ni amu ngwiraga kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria njitagwo Makobe Pilot tuikirie tugicokereria. Na omwathani ekuria guothe mathiaga ukamonia njira ciaku makumenye magutaũkwo Jehovah Jireh, Ngai uria uheaga. Ndiragwĩta Jehovah Shalom, we Ngai thayo wakwa. Ndiragwĩta Jehovah Nisi, federa yonokio wakwa. Ngai wakwa ndukanareke mwathani wakwa ngakwĩra moko-inĩ mathu kaba gũkwĩra moko-inĩ maku tondũ harĩwe harĩ na thayũ. Yeah.
Thengio mwiroreri tutwendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Muthenya wa mothe thiini wa studio citu tukugeneirwo ni muini ugwitwo Pastor Aaron Prince na akeigwa ri ndungata ya Ngai ena ciugo cia goro muno na ciugo cia bata muno na ciugo araria ona nie ndi guku studio ngaigwa kweli ona nie ndi murathime ni tondu ni agerire maundu maritu na ngwiraga ndungata cia Ngai igeragerio maundu maritu muno na ti tondu wa undu ungi ni tondu Ngai ni akoragwo akienda kuhuthira mundu wake na ni akoragwo akienda kumuonia maundu mau mothe aramuonia nigetha nake hindi ria akarugama mbere ya andu maragerera maundu maritu akameraga ni ndagereire mana maya nigetha makenda Ngai na magatua Ngai na mbemwe thiini wa muturire wao na kwenda kumuhe kanya gaka nigetha akora gitwira kiugo kia mwisho na agicokia gitwire kuria nyimbo ciake cionekaga mundu gwitwo Pastor Aaron. Yes. Riu wita ndungata ya Ngai muini akoragwo ari ndungata ya Ngai na thengia uko uyu muini riu ningi wi pastor na ni njui ni hari kiugo Ngai egwikirite thiini waku gikuhe muno kia ndagika imwe ugiuka guku kiugo kiu nikio ingenda ututige nakio na kiu nikio turirikanaga ona kiu nikio gigutuma tuigwe kweli muthenya wa muthenya twarathimwo ni kanya gaku riu mundu gwitwo Ayubu ri thiini wa ibuku ria Job 42 verse 2 augire atiriri ati mwathani ni ndwiritie uhoro waku na heno ndu mwe ndoka kumenya ati mibango yaku ndingigarurika reke ndimwire we uranji ndorera kiria Ngai agubangire gutire hindi gikagarurika ngari yaku ri Pastor Aaron ndagatwarithia okorwo ni ya blue no gatwarithia okorwo ni ya red no gatwarithia koguo mibango ya Ngai ndire hindi igarurukaga na ndingicenjio ni mundu o wothe guku thini Thengio muno ni ciugo cia goro muno ati kiria gigiaku guti mundu ngikigarura gituike ati tigiaku mibango ya Ngai ndigarurikaga na tugithie kuinikiriria tondu twina ndeka nini muno hi no twende kumenya kuria nyimbo ciaku cingioneka na no gutuhe namba yaku ya thimu no mbere ndaya ri ni hari andu eri atatu ungicokeria ngatho ngiuga atiriri gukinya haria nginyite ri ng'ania ri ni anyitire itemi ng'ania ni atwikire kirathimo thiini wa muturire wakwa andu ni njui ni andu aingi muno mana twiga kirathimo no ari ungihota kuririkana ri na ringi ndungata ciana kunyitirira ri andu acio no nyende gukorwo kimatambura mitambo-ini muthenya wa umuthi kindu kia mbere njugire Bishop Mwai Ngai amurathime na Ngai amuturie amen mundu wake ningenda gucokeria ngatho ni Pastor Amos Waweru akoragwo haria Githurai onake ni anyitireire muno is a good man of God na no nyende gucokeria ona Bishop Waweru wa Church of the Lord ni mundu wa Ngai na ana anyitirira ndi thina-ini akanjira my brother ucio ti uguo ti muico wa thabari ni ugutobora na Ngai ni agukwambararia amen na muico ngenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mutumia wakwa etagwo Agnes Jerry ndi mwendete na kana gakwa getagwo Joy Wanjiru I'm very proud gukorwo ati ucio ni mutumia wakwa no ucio ni mwana wakwa and they have encouraged me ina haria nginyite thengio muno tuthie tutundikiriirie uguo hihi nyimbo ici ciaku njego uri mundu hihi korwo no ende rwimbo ruu ruthakage gwake angiruruta ha no ruone YouTube-ini kindu gia keri no ni guheana namba ya thimu ri ungikorwo gibatara rwimbo okorwo wi Nyeri ta ringi wi kundu fulani mungitie nyimbo ri no gutumana cireho kundu kuriku kundu kou no ngikorwo wi akuwi na nie ri we can as well meet na ngunengere rwimbo ruriku rwimbo ru eni na no tuhe namba yaku ya thimu ndakena muno mwiroreri Ngai amurathime na mwike wega namba yakwa ya thimu ni 0702 600 555 micokere ringi na ni huthu mwega muno 0702 600 555 thengi muno ona ithuĩ twakena nĩ gũtũcerera gũkũ wa Gikuyu TV na Ngai akũrathime muno na nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra gũka na hihi no kĩũria kĩa mũico ingĩenda gũkũria hihi tũngĩkorwo na kanya kangĩ tũigue Pastor Aaron nĩ tũkwenda oke atũrathime hihi nĩ ũgatwonera kamweke ni ngoka na ni njo hindi yo ngiuka ri ngoka ndi na kanitha riu ngoka ndi rugamitie na maguru makwa meri koguo ngoka ngikwira atiriri Ngai ni ambararagia na Ngai ni arathimana thengio muno na Ngai akurathime asante sana twakena muno Ngai akurathime amen thank you very much thengio muno mwiroreri witũ wa Gikuyu TV yuma tabarĩra ya gũkenga na mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Pastor Aaron Prince na no akĩigua ciugo iria tũhe cia goro na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera no nyendire itanatiriha ngũririkanie o tũrĩa ngũkwĩrĩte tũrũgamĩrĩirwo nĩ Together as One micro investment akombithania mbeca mega tũgũkũ bũrũri-inĩ na makoragwo kũrĩa Nairobi town barabara-inĩ ĩtagwo Mfangano Street nyũmba ĩtagwo Information House
Ngorofa ya gatatu rumu namba 307 na ungithie kuu ni ukumakora na motungata mothe makonie wonjoria ungienda kuheo ni megukuhe. Na namba yao ya thimu awa karamu na karatathi wandike riu ni 0722 882998 together as one magakwira together we can. Ni ndiri ndogi ngiongerera no njigire tora mugikuya igaga thina wega na tigona wega itingigira tukona na rucio ngai agikurathima akwetha no gima mwiri ugetikira rucio ithaa na ihinda tarire tucamanie oguku Waiko TV murori wa mugikuyu thiini wa tabarire ingi ya gukenga kenga jitego Makombe Pilot na hando-ini ha producer wakwa mundu ugutwo Mike Bogua na mundu ugutwo John Diva. Gacokia ngatho cia mwanya muno na ngai ya murathime nawe ngai arathime wira wa moko maku no gie na meraho miega nitukwendete. Thank you. Sokelia ngatho baba tondu gotire ungitawe wega mwathani ndagocaria nigukuona ndarigariga niukoigora ndagocaria nigukuona ndoka kuri we mwana waku ndoka gugucaria riu weyonanie muturire-ini reka njĩtagwo mũrathime. Na kegireko mothe nĩ matherere otorĩa maĩ mathereraga magathiĩ makariganĩra ona gĩkorwo nĩ ndĩrĩte niĩ nĩnjũĩ nĩngũkena Ngai wakwa tondũ rĩu nĩ rũciinĩ